ceceni ya Inoro TV. Mareto kuharireirie Inoro hwaini. Ruhonge rwa gitari kuorwo kurumira gwakirira gwa ikungahehaini cia mishemanio ya kiuteti. Tulikupatia kura ukatusaliti ukatupiga teke. Sisi naweza ongea na watu wetu tuamue tumpatie Matiang'i utadu kirie mambo ya kuleta manufaa kwa watu wetu na maendeleo kwa watu wetu. Mungithaniro kuinikirishira ria ogethi na bukirira hiyo kuri wathani wa President Ruto. We don't have a coalition agreement with UDA or with President Ruto. The people who went to government, they went there individually. Mwao wasifuna kuregana na itanya ria kuongerera ihinda ria gukinyaniria agreement ya ODM na UDA. Na the Nyandaro gutetia kwagagio ni borithi bara-ini ya kuhitana na ici a mahiu. Kadasio mwanya muno makiria mwiroreri wa Inoro TV nigutikira kunyitana na ithu thiini wa mutaburuko wa mohoro mathemwe maria andikitwa mohoro matindakona ciothe makimatha ningi guthomera rĩtwa rĩakwa ni wa Karura wa Nyuto mutithiriria na njira ya ciĩko ni Njoki Chege. Na tukiambiriria ni ati Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen ni orotete ateti akiuganio marakiriria hari miario ya gucogera ngui iria iracungiriria ikuũ cia muingi micemani-ini ya kiuteti. Akiaria ari bunge-ini ya Senate, Murkomen aigite ateti nio marabanga nyanake guthoga micemanio ya uteti akiuga mwaka ucio urathirire andu 500 marakuire gikuũ gia kuhurwo ni muingi. Mwandiki witu wa mohoro Masewadi wa Muriithi ni uratuhingurira na riboti ino. Agetinde kona ciuria ni maseneta ciegie kuthogo kwa micemanio ya Linda Mwananchi mwena wa Kitengela na Kakamega. Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen ni orotete ateti akiuga nio magĩrĩirwo gũkuithio mutharaba wa muingi uria uragĩtwo micemanio-inĩ ino. Gangs are properly and fully utilized by politicians, 100%. If you saw some of the challenges we had in Kisii this weekend, courtesy of political activities in that area, you will see that both those who are campaigning and their competitors are mobilizing young people, including some of them have unique uniforms in light with the political side they support. Minister oyo agitetera maobitha a borithi ogite gutire bandu makonaini na njuragano icio akiuga mwaka ucio rathirire andu 500 makuire gikuũ gia kuburwo ni muingi. Because those who are organizing, Madam Speaker, are in both sides of the political divide. They are in different level of political campaign, and eventually they say, why did the police fire a bullet, or why did the police kill somebody? But had we not organized the goons to come to our meetings, we could not have that situation. Mayamo keterere munene wa borithi Douglas Kanja orotete rubonge rwa thitango cia muingi DPP na uthuthuria wa ciĩko cia wekinaĩ DCI akiuga ni maracerithĩria thitango cia ateti aria maratuhuko micemani-inĩ ya muingi. The issues of investigations where the DPP direct certain areas to be investigating. The issue of autonomy is also very, very important. Kaja aretie o ari mbere ya kamiti ya bunge ya wiguano na wiganani wa mike. Na riri twerekeire kithurano kia mwaka wa 2027 ndumiriri cia ucogeri na kugayane muingi ikioneka kweyenjera miri thiini wa micemanio ya uteti. Rubonge rwa borithi ni rubete atongoria mukana rukiuga aria mekunyitikana ni megutacokerio ikinya ibio ria kiwatho. Ngiribotera Inoro TV kuma bunge ya bururi kaunti-ini ya Nairobi, Jitago Masi wa Dia wa Muriithi.
President William Ruto nendekithĩtie aria manyitwo na ungumania kuohwo maisha ni undu uria ukunina ciiko cia ungumania guku bururi-ini. Oho President ni agire kiene mwena wa mungithaniro akiuga wira wao ni kuina ritwa riake ta rwimbo na matire na cioneki o ciothe cia bata. President aritie maya hindi uthurimi wa tabarĩra itiganite cia uthii wa nambere mwena wa Kangemi na Wetlands Nairobi. Gitonga wa Wambui ni atinda muthabarĩ-ini uyu na hunduka na riboti ino. Mnasemaje? Agituikania matura ma Kangemi na Westlands hindi ya guthurima na kuruguria tabarĩra cia uthii wa nambere iria thirikari yake ikinyaniirie. President William Ruto arendekithia aria manyitwo na ungumania makohwo maisha, undu uria augite noguo kihonia kia ndamathia ya ungumania guku bururi-ini. Hawa watu wanasema tufanye mambo ya ufisadi iwe capital punishment, na mimi nakubaliana na wao. Kila mfisadi tumufungie virago ili Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nakubaliana na nyinyi watu wa Westlands. Na mimi nakwambia tutakushikilia mkono pamoja paka hii Nairobi itakubali kona wenyewe. Igoro waguo President ni agire kiene atongoria a mung'ethaniro akiuga wira wao no uteti utari na njira na ritwa riake ringirutwo tunwa-ini twao mangitigwo tu makiria mieu kuona matire na cioneki cia kugacirithia bururi. Wale majamaa hawana mpango, sera hawana, agenda hawana, mpango, sera, agenda, sera, hata akili. Ninyi mmeona tumekubaliana kushirikiana na rais, tuungane ama tutengane, sino mambo ya Nairobi yende mzuri. President oho ni arahire wira wa thirikari yake akiuga ni ahotete gukinyanira imwe cia cioneki iria erire a Kenya, na wira uyu niguo kamuhotanira tamu yake ri githurano nitwerekeire. Wale wanatupigia makelele, watu wa vitimbi na ukabila na chuki, hatutawajibu. Hii affordable housing itajibu hawa, markets itajibu hawa, hawa vijana walio kazini ndio watawajibu wale. President oho augite thirikari yake guthie na mbere na kunyitirira githomo kuma kuri waki wa irathi, uheani wa mafuku nginyagia mbeca. Nione kwa mkono wala anasema tungane. President William Ruto augite wira wake ona ungihithwo na koroga ni uroneka guku akira ang'ethaniri yake meterere mucere ohwe mai kuona firingi ya campaign ya huho akuingira kiharo na tharie njata ciothe. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kangemi kaunti-ini ya Nairobi, yetagwo Gitonga wa Wambui. Igatho Gitonga. Na tugithi na mbere ni ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua erite President Ruto ati ni akaririkano na mauru maria areheire bururi wathani-ini wake, akiaria ari kaunti-ini ya Kisii. Ari hamwe na atongoria a mung'ethaniro ni Fred Matiang'i, Martha Karua, Kalonzo Musyoka. Gatagati ka atongoria angi, Gachagua ni yaurite igoti ria gwitwo mukabira, akiuga arathiruka bururi wothe handu waruma. Muriki wa Muchoki ni tuhaririirie riboti ino. Harambee! Wewe Ruto! Uri muthenya wa muthia watongoria mung'ethaniro gucera kaunti-ini ya Githii. Atongoria acio ni mathiete na mbere na kuhunjia ngumo yao mwaka umwe na nuthu mbere ya githurano kinene. Mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua erite muingi wa Githii ndugetikire kuhenio ni President Ruto, akiuga wira wake ni kuhaka thu ciake cioteti ndoro ya ukabira na kuuga marathiururuka bururi wothe handu waruma. Hapa ni Nyandarua, hapa ni Kirinyaga, hapa ni Nyeri, hapa ni Meru, hapa ni kaunti gani? Hapa ni kaunti gani? Rigiji amefika hajafika? Atongoria acio mung'ethaniro mathiete na mbere na kuuga President Ruto akoretwo agitereba bururi ategwiciria iguru ria muingi, makiuga itanya riake ni kwendia kambuni cia thirikari niguo egune we mwene. Na ndio tunasema hatuwezi kampuni ya umma ya Kenya iuzwe kiolela, huku tukijua ingawaje ni kampuni kama Vodafone ambayo iko na umaarufu duniani kote, na tunajua wao wenyewe wanazingatia ukweli na uwazi. Tunataka wao wafikirie uhusiano wao na Bwana Ruto na shirika la M-Pesa. Safaricom ni kampuni ya Kenya. Hapa ile pesa ambayo inasambazwa Kenya nzima, it is in billions kila siku. Kwa hivyo nasema lazima wananchi wahusishwe. Mambo ya kuuza public assets, umeuza Kenya Pipeline,
umeuza Safaricom, umeuza airport. That is your record ambayo Wakenya watajaji wewe naye, si ndio? Lakini record yako ile umepita record, you have broken world record, ni mambo ya uongo. Ni moritie thirikari itige kuhuthira andu ethi gutharikira ateti a mung'ethaniro na handu hoguo imaturire mieke ya mawira maya magiuka thutha wa minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen kuga ateti ni makoretwo na batoni ciao cia nyanake iria mahuthagira gutharikira ateti aria angĩ. Badala ya kutumia pesa kununulia wale watoto changa, lipa school fees na hiyo pesa. Badala ya kupeleka watu waende kupiga machogu mawe kwa barabara, hiyo pesa enda ulipe school fees, kwa sababu kuna watoto wetu ambao wanahitaji fees. Ama namna gani? Mwaho wa mung'ethaniro uthiete na mbere na icira ria gucemania na muingi icigo-ini itiganite bururi-ini magithii na mbere na kwimathira ngumo mbere ya githurano kinene magitanywo kurora kaunti-ini ya Naikuru riri metereirwo kwanirira urio karirukie bendera yao na kung'ethania na President Ruto hindi ya githurano kinene kia mwaka twerekeire. As United Opposition hii team munaona hapa, siku ile tutakubaliana yule atachukua, tutaenda pamoja na huyo. Juzi Malawi wamemweka rais wao one term. Juzi watu wa Madagascar wamemtumiwa mtu yao. Girifotera Inoro TV, Jitago Muriuki wa Mushoki. Mwaho wa atongoria a kiama kia ODM magitongorio ni Edwin Sifuna na James Orengo magigete matigwetekira kurika mutego-ini wothe wa kuongerera ihinda ria gukinyaniria ngirimiti ya kiama kia ODM irekaniriire na UDA kuona maingi ma maundu maria mandekanirio matikinyanirio. Maugite President Ruto ni angathitie gukinyaniria maundu 10 ma bata maria mandekanirio na gutire hindi mwaho wa Linda Mwananchi uguthingiririo kuongerera ihinda amuthirikari ndionanitie wendo wa kuhingia ciraniro. Wacuka wa Kiarie ni tuhaririirie riboti ino. Matongoretio ni gavana wa Siaya James Orengo, atongoria na athiriti ya kiama kia ODM Mwaho wa Sifuna mathinyereirie ni nginyagia mangigĩa na gĩikaro gĩa gũthũrima kana hihi maria mari ngirimiti-inĩ ya wĩiguano gatagati-inĩ ga kiama kia ODM na UDA iria yekiranĩirwo gatagati-inĩ ka President Ruto na mũtigairĩ Raila Odinga ni mahingĩtio kuona ngirimiti ĩno ĩrorete kũinĩkĩrĩra tarĩki 7 mweri-inĩ ũkĩte. We don't have a coalition agreement with UDA or with President Ruto. The people who went to government, they went there individually. And Raila Amolo Odinga stated as much. All that Raila wanted to make sure didn't happen was that these individuals should not get lost in the miasma of the ruling party. Nĩ ndeto inyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ gĩkĩ Edwin Sifuna akiuga gũtirĩ hĩndĩ magũthinyĩrĩrio mongerere ihinda rĩa ngirimiti ĩno kuona President ndonanĩtie wendi ona hanini wa gũkinyanĩria wĩiguano ũyũ. Swali ambalo tunawauliza hawa ndugu zetu ambao wako kwenye hii broadcast, iwapo William Ruto anaweza kukiuka mkataba ambao umetiwa sahihi na Raila Odinga mwenyewe, nyinyi mnatuambia mnataka kuanza mazungumzo tena muweke mkataba mwingine. Kama mtu hawezi kufuata mkataba mdogo kama huu, ni yapi ambayo mnafikiria mtasikizana na afuate? Haitawezekana. Sababu kwa hivyo mtu yeyote ambaye anakaa mahali anawaza anafikiria ati anaweza kuenda assign extension ya hii mkataba, lazima uende Bondo uchukue signature ya baba. Orengo na uria uma na gĩikaro na atongoria a kĩama gĩkĩ akaunti itiganĩte mwena wa Rungai augĩte gĩa bata nĩ gũtigĩrĩra kĩama gĩkĩ nĩ kĩarũmia ũrũmwe wao oro ũndũ ũmwe na thayũ kĩama-inĩ gĩkĩ. This is the party called ODM. We want ODM to remain united. We recognize only one SG of the party, namely Honorable Senator Edwin Sifuna. Huyu ambaye yuko saizi hafanyi lolote, hata jue kutana na machamani wote hata siku moja tangu ingia katika ushukani. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Rungai Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kiarie.
Kugena kuonia ati atongoria a kiama kia ODM o ringi ni mahinyirire ati kiama giki no nginya gigukorwo thirikari-ini na uguo miario iria mararira ni ya kwarira uria makayagaya na thirikari nuthu kwa nuthu na kiama kia UDA thutha wa githurano kia mwaka wa 2027. Makiaria bari mucemani-ini wa kambeni ciao cia Linda Grounds kaunti-ini ya Kisumu, matongoretio ni muikarĩri wao Gladys Wanga manyitirĩire ati kioneki kia maundu maria marenda gitire na marundu amu maundu ni meri makoro niyo ene thirikari kana makoro ithabu-ini riria aria magukorwo me thirikari-ini. Hindi ya mucemani uyu atongoria aya ni moretie arumiriri ao guteaniria aria meyaurite kuma murugamo-ini wa kiama giki makimathitangira guthigana kiria mathirwo ni mutongoria wao mutigaire Raila Odinga. Tulianza mwendo kwa sababu mahali baba alituacha sio mwisho, alituvuta akatufikisha mahali. We have unfinished business. We must finish what baba started, and we are no longer going to joke. Anyone going to use ODM kujipeleka mahali anataka kupeleka aende peke yake bila chama. Sisi watoto ambao tumebaki chama tuseme 10-point agenda gani ilikuwa muhimu zaidi? Vijana wetu waliumia ama hawakuumia? Atubatishi ndio tumekubali Gladys Wanga na party leader waongee na UDA. Atubatishi sababu tunajua kwa kunda bele 2027 tutakuwa kwa serikali. Na sasa tuko kwa serikali, tumepewa 4 cabinet secretaries. Tukiendelea mbele tukiongea na UDA tutapata tugawe serikali ili tuwe kwa power, si ndio? Tuwe wapi kwa? Tunataka nini? Tunataka nini? Na hii power vile party leader amesema tunaitaka because we know that President Ruto has done a lot of changes for this region. Na tumesema hii miaka yote tumetembea na baba Raila Amolo Odinga tukitafuta njia ya kwenda Canaan. Na hiyo Canaan tumeenda kutafuta power. Na mara hii ikifika 2027 ODM tutakuwa ndani ya serikali ama sisi wenyewe ndio tutakuwa hiyo serikali. We will be the government or we will be part of the coalition that will form the government. And we have given mandate to our party leader to continue with negotiations. And when we are negotiating, we will not only negotiate for positions, we will negotiate for issues that affect our people. Munini wa President Kithure Kindiki ni athiite na mbere na icera riake gitaro-ini kia irathiro ria kirima umuthi agithi na mbere na guthurima tabarira cia uthii wa na mbere mwena wa tigania. Kindiki augite President Ruto agutigirania kabarabara iria ciothe President Ruto erire aikari amu ariothe mahetwo kandarathi ni marihitwo. Ni ataririe mubango wa thirikari wa kwaramia barabara ya makutano ma Mwea guthi Embu. Jenga wa Wambui ni wewe na ripoti ino. Munini wa President Kithure Kindiki ni athiete na mbere na thabari ya guthurima uria tabarira cia thirikari irathie na mbere umuthi agithie mwena wa tigania kuria thingiriirie gutire tabarira o yothe ya thirikari ikurugama amu aria mahetwo kandarathi ni marikitie kurihwo. Lipa pending bills, contractor wamerudi. 6,000 kilometers of tarmac are going to be completed. Upper Meru, over 350 kilometers we are going to complete upper in Meru County, including this road from Mikindori, Kunati, mpaka Gatithini. Na umesikia tumeanza kutangaza zingine. Augite thirikari ireka maya mothe amu ni thirikari ya kuhingia ciiraniro ciayo na mwaka ugethira matura ma gitaro gia gatagati barabara igakorwo ikinyoroka ciothe iria President ameriire. Wetu hapa Meru County na Tharaka Nithi wamepoteza maisha pale Nithi Bridge kwa sababu ile bridge ilijengwa mahali ambao sio pazuri, na pesa ambayo ilikuwa inahitajika ya kujenga daraja ya juu kwa juu ilikuwa pesa mingi sana, 7 billion shillings. Tumetafuta, imepatikana, tumepatia contractor, public participation iliendelea jana. Mimi nakuja kuleta contractor wa kujenga a new Nithi Bridge kutoka Marima ipitie juu paka the other side Mitheru.
si fire. Ohogete thirikari nirikitie kwambika mitaratara ya gucokia thoko ya miraa Somalia, mihaka ya Kenya na Somalia ya hingurwo rasmi mpaka, lakini kabla hata aende tumesema miraa businesses from Kenya, transporters will be assisted to transport miraa through Mandera border and through Liboi border na Kiunga border. Sehemu tatu, governor anajua, Mporo anajua, sisi zote tunajua. Ni fire si fire, ni two term si two term. Ile inabaki sasa ni kufungua ile ndege, mambo ya ndege. Miraa ingine ikipitia chini, miraa ingine inapitia juu. Ni ataririe mubango wa kwararamio wa barabara ya makutano ma Mwea guthie Embu, akiuga no riu ahuthiria barabara iyo maragirika ni uria ingunderu no ica ikuhi gukuhinguka guothe kuhitukira barabara iyo. Makutano ma Mwea kupitia Embu, kupitia Chuka, kupitia Meru Town kwenda mpaka Maua Town, tunataka ipanuliwe ikuwe dual carriageway. Before the end of this year, mimi ndio nitaleta contractor, my friend, fireman mwenyewe. Ngirifotere Inoro TV, jitagwo Jenga. Sema fireman fotam. Na tuguthi na mbere ni ati mubunge wa Dia George Kariuki ora nowe mwikariri giti wa kamiti ya barabara bunge-ini ni atongoretie abunge agi thirikari-ini kuhurira thirikari ndefe makiuga ni irakinyaniria tabarira ngurani guothe bururi-ini na makiria guku gitaro-ini gia gatagati ga bururi. Oho abunge aya makiuga gutire giturwa kia mutongoria kuma kirima-ini gikaga gucoka wona President William Ruto athurwo ringi. Maritio mari mwena wa Kabiti Maragwa na tore mwandiki wito wa mohoro Joseph Wachira aratariria. Makiri kiharo-ini gia Kahuho Kabiti Maragwa abunge magitongorio ni mubunge wa Dia George Kariuki uria nowe muikariri giti wa kamiti ya mabarabara bunge-ini ya bururi. Mubunge wa Maragwa Mary Waithira wa Maua na mubunge Kwenya Thuku wa Kinangofu mateteire na njira nene uruti wira wa thirikari. Undu wa mbere President William Ruto ekire wako ni ng'aragu ni uhoro wa kuturehera bataraisa iria ya bei ya thi. Tire president andikite arimu aingĩ ta President William Ruto tamu imwe. Ungi wa gatatu ni uhoro wa kurora uhoro wa health care nigetha mundu wothe athie thibitari agathie agakuthondekwo na akainuka. Gutire thirikari ikirite budget nene ya barabara especially guku gwitu Mount Kenya ta thirikari ya President William Ruto. Maendeleo sio maneno ya pesa nane, sio maneno ya kuinua kidole moja. Kidole moja tutakula, kidole moja itajenga barabara, kidole moja italeta maji. Afadhali tunasema vidole mbili tutam. Mwiro tuerutanirie tusapoti thirikari ino turege nayo tuge hini yetu and nobody can tunya us. Na riri gukoretwo na ndereti ya kiama kia ODM kwenda gugathukirwo gituro kia munini wa president wona President Ruto acokio itena ria keri. Mubunge uyu wa Dia arauga gutire gituro ona kimwe gigatunyukithio gitaru gia gatagati wa bururi. Haha bunge aya magitariria umiriru ati President William Ruto ni egucoka itena ringi. Kwi wa murona kuruta Ruto tegere gucokaniririo hamwe twikiro emotions na tutengere njira imwe tucoke twikorene twaingire irima-ini. Otigariria atigaire Kibaki na Matiba marugamire hamwe githurano-ini kinene riri ringi gitaru giki gikoretwo gigiikia kura gikabu-ini kimwe na rita riri githurano-ini kinene giukite kia mwaka wa 2027 no mahinda mekuga. Ngiribotera Inoro TV kuma Kahuho Kabiti Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a jitagwo Joseph Wachira. Ni gatho Wachira. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro no athiete na mbere na kuhinyiriria ati thirikari iri na uhoti wa kuheana githomo gitari marihi thukuru-ini ciothe cia ndi guothe bururi-ini. Thirikari yagiriire mitaratara miega ya kunyihia uhuthiri wa mbeca
akiaria thukuru-inĩ wa muthingi wa Githagara wa ndini ya Mugoiri Kiharu hindi ya igongona ria gutuga arutwo aria mekite wega hamwe na kuhingura laboratory ya mathomo ma junior secondary. Ndindi aigite ndegukira nginyagia hindi ria thirikari igakinyaniria undu uyu. Victor Kinothia no tuhariririe riboti ino. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akoretwo akiandĩkithia thirikari kuheana mathomo matari marĩhi, akiuga kũrabatarwo kĩmanjĩka kĩa bilioni 30 icokanĩrĩirio nĩ honge itiganĩte. I am 100% convinced, and especially using Kiharu as a laboratory, that Kenya has capacity to make basic education free and totally free. Ahinyĩrĩirie nginyagia rĩu thirikari ĩrĩ na ũhoti ũyũ, akiuga agakĩra ũndũ ũyũ wakinyanĩrio. And this will not continue to be a campaign slogan again. Ati watu wakifanya campaign, tunaleta masomo ya bure. Mimi nataka hiyo story iishe hii mwaka. Arĩtie thukuru-inĩ wa muthingi wa Githagara wa ndini ya Mugoiri Kiharu hĩndĩ ya igongona rĩa gutuga arutwo arĩa mekĩte wega kĩgeranio-inĩ hamwe na kũhingũra laboratory ya junior secondary ĩrĩa kĩgĩna kĩa kũiga matũra NGCDA. Transition. Myself, the second week, mimi nilikuwa nimepeana yangu. It's already 100% transition. We are celebrating the good deeds we had done in finishing KCP in style, the 844. We finished it in style by getting a mini score of 317, which was a new record. And we were very grateful to God because he had answered our prayer. Oroho Ndindi no onanĩtie kwaga kũiganĩra harĩ wendia wa shares cia kambuni itiganĩte kũrĩ mũingĩ. Mũmbunge ũyũ no okĩrĩire rĩandĩkithia rĩa thirikari na toro barabara-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ kuona marĩ magoti matiganĩte. Inoro TV Githagara kaunti ya Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Na tũgĩthiĩ na mbere atĩ andũ atandatũ nĩo maikĩtie ihoya rĩa kũihũria ithenya rĩa mũcirithania wa igoti Itũgĩru, ithenya rĩrĩa rĩatigirwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩngĩ wa kaunti ya Nairobi. Waya gwĩkora ũgwati-inĩ wa kũrĩa nyama itathũrimĩtwo wega na icũngĩrĩrie mũrimũ wa mũrirũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa nĩ hamwe na arĩa mathũrimaga wagĩrĩru wa nyama, na ũguo nyama nyingĩ ndĩrakorwo igĩthũrimwo ũrĩa gũbatiĩ. Mũgomo ũyũ ũrĩa ũhutĩtie honge-inĩ citiganĩte ũrĩ thikũ ya 65 gũkũ Nairobi. Joseph Geshimo no tũharĩrĩrie riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa arigiti a kaunti ya Nairobi, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo maitho nyama ĩrĩa mararĩa kuona nyama nyingĩ ndĩrathũrimwo kumana na mũgomo rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mũingĩ. Anthrax is a very serious disease, and if PHOs are not at work, the meat at Bama will not be inspected, so the anthrax will spread. So we request that before it goes out of hand, please let us come on the table and agree, and we are ready to go to work. Arũgamĩrĩri a honge ici maugĩte thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩregete kũgĩa na mĩario na arigitani rungu rwa ciama ciao. Arũgamĩrĩri a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ makiuga atĩ mũingĩ ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũrũra mũrimũ wa mũrirũ kuona arigitani matirathũrima wagĩrĩru wa nyama kumana na mũgomo. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ na public health officers, thaa ici twĩna outbreak ya mũrimũ wa anthrax gũkũ Nairobi, na andũ arĩa moĩ ũhoro wa mũrimũ wa anthrax ti mũrimũ wa itherũ, nĩ mũrimũ ũngĩkũraga na njĩra ya naihenya mũno. You cannot send goons to go and break doors. They're actually injuring healthcare workers, they're injuring clinical officers, they're injuring all PHOs, they're injuring nurses, and you're calling us as a city of dignity.
Ciama cia arigitani honge-inĩ citiganĩte nĩciũkĩrĩire thirikari ya kaunti ya Nairobi na Marsabit nĩ kwaga gwetha kĩhonia kĩa mĩgomo na ĩrĩa ĩratongorio nĩ anyiti itemi a ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ici. Hangĩgĩkinya handũ gũtuĩke thirikari ĩmwe nĩ yaremwo kũruta wĩra wayo rĩ, twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Na njĩra ĩyo twĩnayo thĩinĩ wa gatiba itũ, article 187 nĩ tũhete anja ĩyo na yugĩte atĩ kũngĩgakinya handũ gũtuĩke thirikari ya kaunti nĩ yaremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire, wĩra ũcio nĩ ũkoywo kuma gwĩ thirikari ĩyo ya kaunti na ũcokio harĩ thirikari nene. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yorotetwo nĩ kwaga gũthikĩrĩria makaya ma arigitani ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũiga mũingĩ ũgwati-inĩ. Gavana wewe mwenyewe haujapea wale wasaidizi wako mawaziri na wengine nguvu ya kufanya maamuzi. Yes. Kwa hivyo tunakuomba gavana wa jiji la Nairobi, sisi tutakutafuta kuanzia sasa, na ukituita usiku tutakuja, asubuhi tutakuja, wakati wowote tuko tayari kwa mazungumzo na wewe ili huduma za afya zirejee katika jiji la Nairobi. Haria hothe mũkuona gavana Sakaja mumwĩre ambe atigane na siasa, atigane na matũũ maya aroka kũmũhe, acoke aikare thĩ na aruti a wĩra ũgima wa mwĩrĩ. Kũringana nao maugĩte gavana Johnson Sakaja akoretwo akĩhũra gĩthũri na kũrĩa merũmĩte Keni gũthiĩ na mbere na mũgomo kinyagia hĩndĩ ĩrĩa marĩthikĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na riboti yo ya Gĩcimo nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account and win. 50k as school fees can find you anywhere. 500k can hit your MMF anytime. One bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. Okuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtambata mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ enyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩcite maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o batarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Mũndũ ũyũ wothe wĩihũire maheni, ndirĩ ndenda gũkorwo ngĩhoka mũndũ o wothe. Niĩ rĩu ndathiĩ Kaimana. We ndũgacoka? He mũndũ ũkũrakarĩtie kana nĩkĩ kĩũru? Niĩ nguona mũkenerere cai wanyu thaa ici, tondũ tũtiramenya ithuĩ twakinya mũciĩ ũrĩa gũgũthiĩ.
Ngatha nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Athĩnji na endia a nyama mwena wa Gwakũng'ũ Ndaragwa nĩ matetete nĩ kĩrĩa maraiga nĩ kwagagio nĩ maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Karaĩ. Maigĩte ithenya-inĩ rĩa kũnyitanĩra nao onjoria ya kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũici wa mahiũ iria ciongererekete mĩena itiganĩte ya Nyandarua. Maabitha aya makoretwo makĩmagagia na kĩgwatio kĩa atĩ nĩ maranyitanĩra na ekinaĩ kwendia nyama iria ciumĩte mahiũ-inĩ ma kũiywo. Mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia ũici wa mahiũ marĩa macokaga gũkorwo mathĩnjĩtwo mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua, onjoria a nyama na athĩnji kuma Gwakũng'ũ Ndaragwa nĩ marateta nĩ kĩrĩa marauga kwagagio nĩ maabitha a ũgitĩri. Gĩthĩnjĩro gitũ gĩkaingĩrĩrwo na kĩingĩrĩirwo nĩ mũtongoria witũ ũrĩa arĩ we OCS wa itũra rĩrĩ ritũ, agĩtwĩgĩrĩra atĩ ithuĩ gĩthĩnjĩro gitũ nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩthĩnjwo ng'ombe iria cirĩ cia ũici kana ng'ombe ndwaru, ona agacoka akaingĩra mabucĩri-inĩ maitũ agoka akĩroraga kana nyama citũ nĩ ihũrĩtwo mũhũri, ona akaugaga atĩ ihũrĩtwo mũhũri wa mĩcakwe. Mũndũ ndangĩrehe kĩndũ gĩa kĩrĩa gĩa kũiywo gĩtikinyaga gĩthĩnjĩro gitũ, na memba o wothe ũrona gũkũ gĩthĩnjĩro ũngĩhusikana na maũndũ makoniĩ ũici nĩ kũmũingata tũmũingataga. Onjoria ya marũgamĩtie mĩhang'o ya gũkoa ihinda na gwĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi ya Karaĩ kũrĩa makinyĩtie mateta mao kũrĩ mũnini wa komishina wa Nyandarua ya Rũgongo Angeline Were. Marauga ona gũtuĩka nĩ kũrĩ ngero cia ũici wa mahiũ ikoretwo ikĩhanĩka, borithi maragagia andũ arĩa matarĩ na mahĩtia na kĩgwatio gĩa gũkorwo magĩethana na ekinaĩ aya. Kuma rĩrĩa okire nĩ akoretwo atekũiguithania na andũ a gĩthĩnjĩro kana andũ arĩa maruta wĩra wa gĩthĩnjĩro na brokers. Nĩ tondũ o kuma hĩndĩ ĩyo anatwĩta kũrĩa niĩ ndĩ ũmwe na ngaikara thĩ hau na akauga gũkũ gũtibatiĩ gũkorwo gũkĩrutwo wĩra wa nyama, gũbatiĩ gũkorwo gũkĩrutwo wĩra wa waru. Na malalamishi wamesema, lakini lenye limejitokea sana ni kuwa wanadhulumiwa, generally wanadhulumiwa. Sasa tumeelewana ya kwamba kuna barua yenye niko nayo na yote yenye wamesema nimeandika chini, tutaenda kukaa chini kama security team. Maabitha a gũthũrima wagĩrĩru wa nyama matarĩirie atĩ gũtirĩ mahiũ ma ũici mageragĩrio ithĩnjĩro-inĩ cia mwena ũyũ, amu makoragwo maitho kũmenya kĩhumo na wagĩrĩru wacio. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari yugĩte nĩ kũgĩa na gĩikaro na onjoria aya kĩrĩa gĩgakuruhania anyiti itemi matiganĩte gũcirĩra thĩna ũyũ, o ũndũ ũmwe na gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Ũngĩmũrĩka haha no wone mũhũri ũyũ ũkoragwo ũthomete wega mũno, Kenya approved na namba ya ndagĩtarĩ ũrĩa warora nyama icio, na gĩno ĩteithagĩrĩria nĩgetha ona Wanjikũ angĩthiĩ bushiri ende kũmenya nyama ĩrĩa inspected abati gũthoma rĩtwa rĩrĩ Kenya approved nĩgetha agũre nyama ĩrĩa ndore. Ngiriboti Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Gwakũng'ũ Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kũngĩ nakuo mĩrũri ya ng'aragu ĩrathiĩ na mbere na gũthamaka o ruoro rwa tema na makĩria kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri, thĩna ũrĩa ũkĩoneka kwĩhĩrĩra mũno kaunti-inĩ ya Mandela. Gĩkundi gĩa gũthũrima ikĩro cia ng'aragu rũgongo rwa bũrũri ikiuga makĩria ma andũ mirioni 3.7 marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Maroria thirikari ihanyũke gũtangĩkĩra thĩna ũyũ mwena ũcio na njĩra ya gũtwara ũteithio makĩria kuona ũrĩa umakinyĩire ti mũiganu. Ndũmĩrĩri yao yũkĩte rĩrĩ thirikari yugĩte nĩ hotorete kũng'ethanĩra na ng'aragu na nĩ ĩrĩkĩtie kwarĩra mĩtaratara ya gũkinyia ũteithio wayo na mĩtũkĩ kũrĩa kwĩhire. Today we are here personally to echo our feel on what's going on in the ground, because we are the representatives from local organizations living in those areas. At the moment, the situation is dire, nearing deaths. Animals have perished, and the situation is moving from bad to worse. Cases of livelihood loss could be reported very soon. Gĩcunjĩ kĩa aikari a kaunti ya Nyeri
nĩgĩokĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro nĩ kwaga gũkinyũkithia thirikari ya Kenya Kwanza. Ndeto ĩrĩa maraiga ĩrahinga ũkinyanĩria wa marĩa thirikari yerire mũingĩ. Aikari acio arĩa marĩtie hĩndĩ ya gĩikaro na ndereti ya atongoria itũra-inĩ rĩa Karia gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni morĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua gũtiga kũmenithia atongoria arĩa maranyita thirikari mbarũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kũrĩ mũingĩ ta ũrĩa Kamau wa Mwangi aratarĩria. Rĩrĩ ũthimani wa icoka cia kĩũteti gatagatĩ ga thirikari na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya wĩthegete mĩeri 17 mbere ya gĩthurano kĩnene. Amwe a aikari kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ meyumĩrĩtie gũtetera thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa yatigia mĩeri 6 tu ĩkorwo ĩgĩkinyia mĩaka 4 wathani-inĩ. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na mwandĩki mũkaru wa Njeda Anne wa Ng'ombe itũra-inĩ rĩa Karia gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, aikari aya morĩtie ũtongoria wa mũng'ethanĩro kũreka thirikari ya President William Ruto kũruta wĩra ĩtekũhiũhĩrio itugĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩra gĩtaro kĩa gatagatĩ nĩ kĩrakinyanĩrio ciĩranĩro ciothe iria kĩerĩirwo. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũkenia na thirikari ĩno kĩrĩa ĩreka ĩraingĩra macinani ĩgakora Wanjikũ. Ukora Wanjikũ nĩ rahota kũmũempower, ĩkahota kũmũhe maũteithĩrĩria mangĩ tugaga no nginya ũthiĩ handũ ũkinye handũ nĩguo ũmone. Harĩ na bara retwo dual carriage ĩrĩa gũka inyitithanie Nyĩrĩ ĩrorete na matũra mangĩ. Tukauga kũu nĩ kũhingũrĩrwo tũrahingũrĩrwo mabarabara maitũ na nĩguo ũthii wa na mbere ũtuĩke wa kuoneka. Tugoka tugathigathĩrĩria thirikari tũrĩ na affordable housing iria irathiĩ na mbere gũkũ gwitũ Nyĩrĩ. Magĩtũgeria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ithiĩte na mbere gũkinyanĩrio na iria marauga nĩ irĩkĩtie gũtura mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Aikari aya mathingatĩte Gachagua kũrũgama kũnyũrũria atongoria a gĩtaro gĩkĩ arĩa mataraina rwĩmbo rwa gũtua Ruto president wa itĩna rĩmwe. Na tondũ kũrĩa ũcia ndĩraruta wĩra nĩ ndĩrathire kuo na nĩma nĩ ndĩrathondekirwo tondũ ndorirwo kana ndĩrĩjistĩte ndauga nĩ ndĩrĩjistĩte rĩu ndĩroka maũndũ mothe nginya gũthimwo nginya ndĩroneka cukari itaroende naguo tũtũmahe kahinda na tũtige kũmahũra ngĩmĩaka ĩno ĩtigarĩte tuone ũrĩa magũkorwo matũrutĩire nĩgetha gũgĩkinya 2027 nĩ tũkahota tumenye kana nĩ arutagĩra wega tũmũcokie kana ko ndatũrutagĩra wega nĩ tũkĩhe ũcio ũngĩ. Mwena-inĩ wake wa Ng'ombe ũrĩa ũtongoretie ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia thirikari kũrĩ mũingĩ arauga ciikaro ici iria igũthiĩ na mbere gũtwarwo kũrĩ mũingĩ irongoreirie kũmenyithia Kenya kĩrĩa thirikari thĩinĩ wa mĩaka 3.5 ya wathani wayo ĩhotete gũkinyanĩria. Tũrĩ thirikari-inĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtĩa na thirikari ĩyo na njũrie arĩa mangĩkorwo makĩhũra thirikari metĩkĩre tunyitane tũtũtĩ na thirikari ĩngĩ no anga tũrĩkiuga thirikari ya Uganda nĩ itũ kana ya Tanzania. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karia gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, Njeta Kamau wa Mwangi. Makiria ma bamĩrĩ 40,000 kuma kaunti ya Nyandarua nĩ cigunĩkĩte na ndobori njerũ iria ikũmateithĩrĩria kũnina gĩtango kĩa maĩ. Tabarĩra icio cia ciringi mirioni 189.5 cikinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa Floka kuma bengi nene ya thĩ. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno makĩria. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria ndobori ya gĩcagi Gatwe wodi-inĩ ya Kĩbĩbĩri, gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha augĩte maĩ kuma ndobori-inĩ iria marĩkĩtie kwenja nĩ magarũrĩte mũtũrĩre wa mũingĩ na njĩra nene makĩria kũhĩtũkĩra ũrĩmi. Nĩ mũrandi tũkoretwo tũgĩthiĩ naguo kaunti ng'ima, nĩ tũhũthĩrĩte mirioni 189 kwethera andũ aitũ maĩ. Ndobori ya gĩcagi Gĩtwe ĩrĩa yanjĩrĩirie kwenjwo kiumia gĩthiru rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũruta maĩ na nĩyo ya 13 wodi-inĩ citiganĩte na ĩrĩgĩrĩirwo gũtungatĩra aikari matanyihĩire 5,000. Irima rĩrĩ rĩrauma maĩ cubic mita 40. Mau nĩ maĩ maingĩ mũno, nĩ kuuga thĩinĩ wa ithaa rĩmwe no tũihũrie matangi 4 ma 10,000. Itũra rĩrĩ nĩ twĩna andũ ta 5,000 arĩa me kĩanda gĩkĩ. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Kĩbĩbĩri Paul Ngece akiuga ũtambia wa maĩ ma tabarĩra ĩyo nĩ ũkũhũthĩria aikari mũrigo wa gũthiaga kũraya gũtaha maĩ. Koguo tũrario o mũthenya rĩrĩ 500,000 liters of water
half a million liters of water na ndarora ona itari itura ria gicagi murabatara mathaa meri kana matatu muihurie mai nginya iciko. Muingi ugite utungata wa mai kumakuhiriria ni undu gutuma matura mao magaruruke kuona ni marehotaga gukuria irio hindi ciothe. Cokia ngatho ni undu wa project ino kuma riria nie ndacerirwo njiarirwo guku gutire gwakorwo kwi mai aciari itu mari okuo matirari mai tukwanjia ngina kurima ngina mboga wakorwo ni nyeni tukendia guku tauni so twita yuthi ni tugukorwo muno tugiguneka muno na mboga huri no ni ngatho tungicokeria bwana gavana kiarie badilisha ni undu wa gutwiciria meciria ma thayo na meciria mega ni tondu mai twina maundu mothe. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Twambe twikirie na riboti ya kuma Nyandarua. Aya, ndirakorogirwo ni mwerekeri wakwa tuigire thiini wa riboti ya mwanya ya mundu gwitwo Irene Ayuma. Mwikari wa kaunti ya Kakamega niwe muhotani wa kiumia giki wa kitaitano kia rubani wa mapenzi kuma shabiki.com na kuhotana shilingi nuthu milioni. Ayuma wa ukuru wa miaka 21 agite uhotani uyu ni gukinyaniria iroto ciake cia guthi na mbere na mathomo hamwe na kuhingura biashara. Kitaitano-ini giki kiria kirarikiriria kiumia giki kiheanetwo shilingi 50,000 kuri ahotani. Si kitu nilikuwa nimepanga, sasa ilikuwa bahati tu na nimefurahia. Napanga kuingia college nijiendeleze kimasomo na nianzishe biashara kadogo kenye katani boost pia.